Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ. Gakugeithia na gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka, na gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Ririkana gũkũ nĩ gwa Kameme TV na tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere o ta mũtugo tũcemanagia wa gatatũ, wa kana na wa gatano ona mũthenya wa kiumia, no thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka nĩ Wednesday, Thursday na Friday cia thinacara o wega tũgatwarana nginya ithaa rĩa thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Ũkoretwo atĩa kuma twĩrĩgane, maũndũ maku maikaire atĩa, ũratwarithia maũndũ maku na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ wakĩona thikũ ũrĩa ciragĩthonga na nĩ ndĩrakĩigua andũ aingĩ magĩkiuga mathaa nĩ marahanyũka, ndiũĩ we woni waku nĩ ũrĩkũ? Na rĩngĩ mũndũ arakiuga nĩ maregucia, thikũ nĩ ciregucia, mĩeri nĩ ĩregucia. Niĩ woni wakwa nĩ kũhanyũka, woni waku nĩ ũrĩkũ? Aranĩria hamwe naniĩ na ũkĩnjĩraga ũkoretwo atĩa kuma twĩrĩgane, kuma ũkĩrire hwaĩ-inĩ kĩroko na thaa ici nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, ũnjĩre watindi atĩa, na nĩ ũkũgerera nenda ciothe cia ũkinyanĩria na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩteretanga. Ndakwĩrire wanyona haha ndiendaga kũigua ta ndĩreyarĩria, nyendaga tũkaranĩria, ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana, na nyingĩ ũgagĩkorwo ũkĩmenya wega ta wega mĩena yothe nĩ mĩhingũku, nĩ tũhingũrĩte kwĩragwo nĩ mĩrango na ndirica, ona arĩa mageraga kũrĩa ũguo inbox mũgagĩkorwo mũkĩmenya nĩ tũkwaranĩria. Ũngĩrũga Kameme TV Kenya nĩ mwena wa Facebook nĩ ũgũtũkora ĩmwe kwa ĩmwe na nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩmenya wega ta wega no twamũkĩre ona tabarĩra mwena ũcio wa Facebook, na to ũguo tu mwena wa YouTube wandĩka Kameme TV ũgatwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩgetha ũkamũkĩra tabarĩra yothe, no wamũkĩre mahinda o mothe, no ũcokere, no wĩikĩrie mũrata na maũndũ ta macio. Na nyingĩ mĩena ĩrĩa ngĩona ya IG na kũrĩa kwa X wandĩka Kameme TV Kenya ũgatwamũkĩra na njĩra ya mwanya. Na nyingĩ ngakũririkania mĩena yakwa yothe nĩ mĩhingũku, wandĩka Wangari wa Njenga o ũrĩa mũnjĩtaga noguo kũngora Instagram, kũrĩa kwa Facebook ona nyingĩ kũrĩa kwa X, na tũgagĩkorwo tũgĩteretanga. Na nyingĩ hena namba ya WhatsApp ĩgĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, na wandĩka ndũmĩrĩri kana woni kana kĩũrio ũngĩkorwo wĩna kĩo nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩona na tũgagĩkorwo hihi ona tũkĩmenya ũndũ ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũkĩrirĩria. Kwa ihinda rĩrĩ ndakwĩrire ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka, no mbere ndaya ũmũthĩ ndĩna ageni na nĩ megũgĩkorwo makĩmwarĩria. Hena maũndũ maingĩ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere, na nĩ mũrakĩmenya nginya mwaki gũtuthũka Gĩkomba ihinda kwa ihinda, na tũramenya ihinda rĩrĩ nĩ kũratuthũkĩte mwaki ũngĩ. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio na mangĩ maingĩ, andũ arĩa makoragwo makĩta hawkers Nairobi, na tũgagĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ta macio. Maũndũ tũgũgĩkorwo tũkĩhutia nĩ ndereti njega mũno, koguo wĩtunge woe karamu na ibuku kana notebook ũgĩkorwo ũkĩandĩka maũndũ ma bata. No mbere ndaya tarenjĩtĩkĩria nyambe ngũmenyithie maũndũ me haha na nĩ maũndũ ma bata. Ũgagĩkorwo ũkĩmenya atĩ tarĩki 30 na nĩ tarĩki 40 ũmũthĩ, na nĩ mweri ũyũ kambuni ya Pwani Oil hamwe na Kameme kayũ ka mũingĩ tũragũcerera matũra ma Olkalau, na nĩ kũrĩa maragĩkorwo makĩnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria, na magagĩkorwo mũkĩmenya atĩ mũroka kuonio njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly, na ũgakĩmenya nĩ maguta marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra ĩrĩa njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. Oho Pwani Oil nĩ maragĩkorwo magĩkũrehera Ama Energy. Ĩno nĩ supplement ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩkĩhe ng'ombe yaku hinya, ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Koguo angĩkorwo wĩ mũikari wa Olkalau ũgagĩkorwo ũgĩkinyia kuo, na nĩgetha ũgagĩkorwo ũkĩmenya macio na mangĩ maingĩ. Na oho nĩ njũĩ ihinda rĩrĩ rĩa maguta andũ aingĩ nĩ maragĩkorwo makĩgiĩka na gũkaya. Ke ngũhe ũhoro mwega wa Autogas atĩ tũgagĩkorwo tũkĩmenya hihi thogoro wa maguta gũgĩthiĩ igũrũ nĩ ũragũthĩnia, kana wĩ ndereba wa taxi, matatũ ona kana ũratwarithia ngari yaku kĩũmbe, hĩndĩ yothe wagĩkorwo ũgĩkĩra maguta ũkoragwo ũkĩhũthĩra mbeca makĩria ma ũrĩa ũgũbangĩte.
ihinda rĩa gwĩthemana na thogora wa igũrũ wa maguta nĩ rĩrĩ, na tũgagĩkorwo tũkĩmenya garũrĩra ngari yaku ũmũthĩ ĩhũthĩre gas. Ũkĩhũthĩra gas ya Autogas ũragĩkorwo ũkĩhũthĩra mbeca nini, ũkahonokia nginya gĩcunjĩ kĩa 60, nĩ kuga 60% ya bei ya maguta. Lita ĩmwe ya gas nĩ 150, na ta imagine mbeca iria ũgũgĩkorwo ũkĩhonokia hĩndĩ ĩyo. Nyingĩ ũkamenyerera injini yaku, ũguo ũgagĩkorwo ũkĩnyihia thabarĩ cia gũthiĩ garage, na nyingĩ gũ-convert ngari yaku no ũthiĩ Autogas Gĩthũrai, Autogas station Gabeti na Autogas plant Gabati. Nĩ megũgĩkorwo hihi magĩkũnyitithania na financer, ũkarĩhagĩra o kahora. Hũra thimũ namba gĩbũgũ 8 gĩbũgũ 7 2 995 nĩ gũkiuga 0800 720 995. Ũgagĩkorwo ũkĩbook session yaku Autogas powered by Proto. Macio nĩ maũndũ mega mwĩroreri wagĩrĩire gũgĩkorwo ũkĩmenya na ũkamenya na wandandũku, koguo no tũgũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũgeithio nĩ mũgeni witũ, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Alright, na ũkamwĩra tũkĩgeithĩtio, njĩtĩkĩria nyambe ngwĩraga woka haha Gatũrũ ka wonjoria no nginya ũmenye ũrĩa ũngĩonjorithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tareke twambe twamũkĩre ũhoro wĩ haha, ngũthi cia wonjoria, tũkĩmenya ũmũthĩ tũkũmenya maũndũ marĩkũ, na ihinda rĩtarĩ coho twaranĩrie na ageni aitũ. Njĩtagwo Geoffrey Ngure, na ndutaga wĩra wa kwendia mahũa na nyũngũ, yani in short decors, interior na ulterior. Wĩra ũyũ ndiagĩte mĩaka 5 kuma rĩrĩa ndawanjĩrĩirie, na ndiarutĩte wĩra ũngĩ, so I just rĩngĩ ngarora ũguo, ngĩrora ngĩgeria ũrĩa ingĩhota kumĩra gũkũ bara, gũciĩkĩra gũcigemia kũringana na ndonaga kũndũ kũngĩ gũgĩkwo. So nĩngĩrutĩte mĩaka 5 na so far nĩ nyonete ũkĩrĩ mwega, tondũ nĩũnginyĩte hau nginyĩte. Gĩciria rĩrĩ nĩ kwenda nyendete deco in general, nĩ nyendete na ngenda maũndũ nature, na nĩkĩo kũrora rĩu ona indo icio ndĩ nacio no indo nature, tondũ ngĩkĩrora rĩngĩ ndĩna ici cia kũgemia na ti nyingĩ, ici nĩ ndĩciendete. Second, ta rĩu rĩngĩ andũ arĩa tũraikarania nowadays ti andũ marenda maũndũ macio ma explosion mũno, marenda gũikara maũndũ nature. Second, ũkorwo nĩ ta kũdeco nĩ ũgũthiĩ ũkoya mĩciĩ ũkadecorate na ũgakorwo mũciĩ ũcio ũgakĩagĩra. Rĩrĩa tũgĩthiĩ ngĩanjĩrĩria haha rĩ, ndianjĩrĩria indo ici nyingĩ ũũ, tũgenda njĩrĩ na kĩndũ ndahotakĩte kũgũra nyũngũ cia kĩndũ ta 20,000, na rĩu kũringana ũguo ndagũra ngĩũka nĩcio cienye thiĩte ngĩonjorithagia, tondũ rĩngĩ rĩrĩa wagũra nyũngũ, ndagũra rĩngĩ nyũngũ ta 10, ndendia ta 6, ngacokia ndendia ta 4 ngacokia 6, so nĩ thiĩte ngĩcionjorithagia na ndũngĩhota kũrehe ciĩ hamwe. So the way ũrendia, the way ũra stock, nginyagia wĩra we mwenyewe ũgĩikara ũgĩkinya handũ atĩ nĩ ũkũhota gwĩ sustain we wenyewe, nĩ ũkinya handũ no wĩtie kĩndũ ũhote gũcokeria na ũhote bado ũtigwo ũrĩ stable. No for the starting ndanjĩ na kĩndũ 20,000 ngĩanjĩrĩria the first point, nginyagia rĩu hau ũkinyĩte na nĩ ũkuĩte mbeca nyingĩ ũguo hana. No rĩu nĩ gũthiĩ ngĩstockaga, o wendia ũkendia ũgĩcokagia, nginyagia rĩu rĩngĩ hau ũkinyĩte nĩ ũkũhota no ũtunye kĩndũ na bado ũkorwo ũrĩ stable. Biacara ndikuga no ĩkorwo ĩ njũru, tondũ ĩtwaranaga na ũrĩa mĩako ĩrathiĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ĩrĩa wakora gũkirĩte gwatuĩka gũtirakwo, every time nĩ kũrakwo, na andũ acio maraka no mahotaga gũtũhe mawĩra. Ona kũngĩkorwo rĩera rĩa biacara rĩhana atĩa, no ũkoraga andũ no maraka, na andũ acio maraka no macoka gũtũhe, nĩ twarĩkia gwaka ũkotũgemeria, twarĩkia gwaka tũhandĩre nyeki, twarĩkia gwaka tũhakĩre rangi, maũndũ ta macio. So nĩ tũhotaga gũtwarana na mĩako ũrĩa ĩrathiĩ kana ũndũ ũrĩa maraka manyũmba. Customer aingĩ nĩ makoragwo marĩ oroko kana andũ, tondũ rĩu ĩno nĩ bara nĩ ĩrahota gũkorwo ĩna move ya andũ aingĩ. So kũrĩ mũndũ ũrũgamaga akoria generally, na rĩrĩa oria ũkamũhota kũmũcokeria ciũria agakwĩra for the furthermore ngora kũrĩa njikaraga,
riu gagithio gagivario compound yake uria ikire na uria hana na uria arenda customer nyingi ciakwa ni iria cirathi just moving. Second ni tuhotaga kwendio ni ma customer maria mangi tondu guthii thondeke kundu kungi wega andu moka makuragia no uraguthondekeire, so ni hotaga gukorwo na referrals aingi. So most of the customers ni aria marahetuka na referrals cio marauma kuria we urutite wira ukahota kwendio ni mundu ucio urutire wira. Mustiri thogora mustiri ni hotaga ku adjust kuringana kindu kiu uria ndagura. Ni kugura ringi nyungu teno value ria ndamikira kuma yoka ni hotaga gu cost ndamigira no ndamigemia no kumbugirite o bei yako no ikorwo ihana o kuringana na value ndamiongerera. No riu ona andu tuguragira ringi ni magitubacagirira muno matikiongagerera muno tondu nao tukirio aingi, so ndu hindi ungikira kindu giaku na iguru tondu turi aingi thiini wa thoko. Challenge ndikona challenge nene taru nona wako wa display haha na ucoke uhote gukorwo ugikira paint kuringana na uria customer marenda kana na uria marauga. Challenge ndingiuga muno tondu riu ona kana ni riera wakatara riu hindi ya heho ni tuhotaga kwendia mariko ta maria ma andu maguota maria mekagirwo ta riu ta macio hindi ya heho. Hindi ino ingi gutiagaga tondu turi aingi uguo no hinya ringi ucemania na challenges. Riu kiria yendaga ni guikara wira hindi ciothe wi stabilize ukiustokaga nigetha wikare wega. Mawira mekuo kindu kiria mundu ekaga ni kurora nowadays uria turikara na uria generally uria riera rihana nduri rutangenjia. Riu na ni ngiuka haha ri ni gukira ndakirite ngeciria ingika atia na ndirona he kundu kungi kuhana ndona mekirite nyungu makahako ngianjira na nyungu hita nyungu twendi inyagia sofa ugirite. So mawira mekuo kiria mundu ekaga no ni kwirutira na ndugetikire gukua ngoro tona ningi ukira haha ngua ngoro nyone ndinagurirwo umuthi na rucio no keri ingiahingire na thie ataru tukirio no maikorwo guku ni ukoka ke mundu thiku 2 thiku 3 akora ni anoga kana kaigwa mundu ucio ti mundu ina uguo na ni horo igi kwirutira. Competition iri ho na competition ya wiro witu ri you do your best kana wike kaundu karia gatari no cio ngi. Riu no ngirora haha na arrangement yakwa is different from the others, so ugerie gukorwo na kaundu very unique gukira yangi tona ke customer ni mundu mungi ni okaga kaingirira kuma haria gathiururuka agokwa agakwira ndona wina kindu tofauti gukira ciangi. Umenyo ucio wa muhost ndari hindi handu hangi agathi agigabatara kindu ari recommenda kindu kuri we wa mbere ucio ni wa munyita. Second ugerie gwika kaundu ka unique gatari nacio ndio kiuga ni hakwa ni unique muno no ukageria kurora challenges ile I mean competition ni ukorwo gika kaundu karia gatari na andu aria angi. Eri ni hakwa ni special muno na nyungu ninyendete nyungu to nyungu at least nyungu kwi mundu ngikorwo ringi na mahua arenda macenjio kwi andu maguraga ginya nyungu cire ginya empty agathia kagura mahua. So ni kidu ni special muno na nyungu na mahua ma nyumba thiini indo nacio ndiciendete tondu nacio riu cirio na thogora wacio gukira mahua mangi manja na ma gukorwo merio-ini. Mostly mahua ma indo ri maindo ni maheaga thogora wa iguru. Maindo ni makorwo me iguru kidogo tona ihua riu nigetha rikuririo nyumba kana kuria ithu tuguraga ri ihua rihotete ku maintainwo. So rina maundu maingi muno rirarorwo ritikahome ritikome ritigeke atia ni makorwo maretwo na njira njega. Riu na rira woka nario haha ri no hotha at least gwikirwo na kindu kiegega. Second uko ni kindu mahandaga nyamu iria mahandaga nacio we woka wari kuo uga transfer na ukahanda ona indo cia mahandite nacio. So na rira guthi kuriendia ri andu ni mendete muno ihua ri nyumba ni mariendete. So ni ko rirega gukira maundu mama oro ige kwiruha ri no kwendia muthi no kwendia rucio no muthenya ucio ngi iguru no rihinguke aria hinguka ni riu no gikendia 2,000 kana wendi na iguru ni rihingukite. So tukoragirwo hau uguo ndungita kuga ati specific ndendia giki but ndungukia gia kuria to no kira rikirio na andu marauta wira na matingiikara ha miaka yothe mari ahutu. So you manage kiria urona kuhota kurugamirira wira na andu acio. Mundu ngenda ndimwikira escaping
Wa mbere ndamwĩra njĩtagwo Geoffrey Ngure ndĩ Northern Bypass near Windsor roundabout, hau niho ngĩnyona na tũtikĩhota kũhingũra page no tũgũkĩhingũra nigetha tuhote kupanuka zaidi. Namba yako ya thimũ nĩ 0720 776893 0720 776893. Geoffrey Ngure. Ndakena muno nĩ gũtũcerera ona makĩria gũka gũtũhota gũtũtangathĩra mawĩra tondũ ithuĩ most of the time tũriraga na andũ arĩa mara move from point A to B, magakĩona indo njega, magakiuma magacuka magakĩrora, mũkagĩa kĩrĩko ũgagĩthiĩ gũkĩmarora. Ũrĩa ũkuona rĩngĩ no hote mũndũ rĩngĩ gũgĩkĩrĩra ũkahota mũndũ ũngĩ ona ũtakuoya ahote gũkuona rĩ, icio no njuge nĩ ngatho na no njuge nĩ wega. Na nĩ ũndũ mwega ngakĩhoka nĩ wagĩkorwo ũgĩthoma, nĩ wakiona mwĩroreri witũ na ũgakĩmenya kau nĩ kaũndũ kega, ona we angĩkorwo wĩ hau ndũramenya nĩ atĩa ũngĩambĩrĩria, ndũramenya nĩ atĩa ũngĩka, nĩ wakiona no ũgĩkorwo na skills kana ũgagĩthoma na ũgagĩkorwo ũgĩtwarithia mũtũrĩre waku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũgĩkorwo twĩna mũgeni na nĩ egũgĩkorwo agĩtwarĩria, ambe atwĩre etagwo atĩa, arutagĩra kũ, arũgamĩrĩire gĩtĩ kĩrĩkũ, na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩhutia kana tũkĩingĩra ndereti ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa nĩ mwega mũno. Karibu sana gũkũ gwitũ. Asante sana. Nĩguo. Thengi nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Nĩguo. Niĩ njĩtagwo Francis Gacanja. Oh yes. Gacanja akoragwo arĩ Secretary General wa Hawkers. Alright. Thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩwe ũtetagĩra endia a mwarĩro. Akĩmabangaga. Akĩcũthagĩrĩria kona atĩ matirakĩhinyĩrĩrio nĩ thirikari iria ciĩkuo. Yes. To thirikari nĩ igĩthiaga igĩcenjagia. Ũguo nĩ ngoretwo ndĩ wĩra-inĩ onaniĩ wa mwarĩro kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrathiĩ 20. Ingĩgagĩtuĩka nĩ ngũtuĩka mũtongoria wao. Wow. Rĩu nĩ ngĩkoretwo ndĩ gũkũ taũni kĩrũmagamĩrĩra gũkũ Nairobi na kũndũ kũrĩa kũrigicĩirie, no tũkĩaragĩrĩria Kenya agũrĩa kũrigicĩirie na gũkũ taũni Siri na kũrĩa kũngĩ magĩkorwo na kaũndũ, no tũgĩkoya tũgakamenyithia authorities. Ũcio nĩwe Gacanja. Yes. Nawe mwenyewe nĩ mwendia wa mwĩarĩro thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Yeni. Na nĩ ũndũ mwega mũno makĩria waiga nĩ ũgĩkoragwo ũgĩtetera arĩa makĩrĩ mwena ũcio wa na gĩthũngũ nĩ arĩa metagwo nĩ Hawkers. Yes. Na gĩthweri wa choose. Na nĩ ũndũ mwega, nĩ wonaga ona rĩngĩ rĩrĩa wĩ taũni andũ magĩetha mũno makĩria, nĩ ũgũkora mũndũ wa matunda, nĩ ũgũkorwo akĩendia nguo, nĩ ũgũkorwo indo citiganĩte, na industry ĩyo ĩhana atĩa thaa ici bũrũri witũ? Nĩ ũramenya kwĩna maũndũ maingĩ, kũhana atĩa, gũtariĩ atĩa? Kenjuge nĩ kũritũ na industry yothe ya biacara nĩ ĩkoretwo ĩrĩ nditũ mũno kũringana na economy, tondũ he ihinda rĩa kabere tũraigaga indo citũ cia kwendio na akorwo no ndagĩka nini, thutha wa ndagĩka ta 30 kana ithaa rĩmwe ũkona wĩna mbeca mũhuko. Rĩu indo icio ũraiga indo iria ũĩ nĩ njega kana iria we ũmenyerete kũiga, ũgaikara mathaa maingĩ mũno ũtarĩ ũrona customer. Andũ no kũhĩtũka marahĩtũka matakũgũra, na twageria gũgĩtuĩria hanini ũgakĩigua andũ matirĩ na mbeca mĩhuko. Ndiũ mbeca iria ciagũraga ciathire kũ. Ona rĩmwe tũrigagwo tũkĩrwo bũrũri economy nĩ ĩrakũra, tũkarigwo nĩkĩ gũrathiĩ biacara ici nini irathiĩ hinyĩrĩrĩkĩte mũno. Bũrũri ya mbeca nĩ ĩkoretwo ĩrĩ thĩ mũno. Rĩu ngakĩona tarĩ thirikari tu ĩna mbeca, no raia kana ehĩtũkĩri arĩa mahĩtũkaga kũu bara-inĩ magakorwo mĩhuko yao ndĩrĩ kĩndũ. Ũguo tũtingiuga nĩ kwega na tũtingiuga tu nĩ Nairobi, tondũ ona wathikĩrĩria na andũ arĩa angĩ marenderia estate-inĩ ũkaigua no mararĩra, arĩa angĩ marenderia kinya taũni iria ingĩ, tondũ tũgĩcemanagia thoko-inĩ tofauti, tũcemanagia thoko-inĩ cia Gĩkomba, tũgĩkĩgũra indo na arĩa makĩendagĩria Nyĩrĩ na Naikuru na kũrĩa kũngĩ, tũcemanagia thoko-inĩ cia Isiri na andũ arĩa hihi mendagĩria na kũu Eldoret na kũngĩ, ũkaigua rũgano no rũmwe.
Tariu he mundu umenya pattern yake ukamenya mundu umaga Eldoret agoka Nairobi every week riu wonaga ni yani na 3 weeks atarioka kugira stock njeru uguo nirio tumenyaga ati to Nairobi kwina gathina bururi mugima wina gathina ka flow ya besha. Okay, na thaici tukirora ni guthiaga uguo ringi ona gukaumira maandamano ona tukimenya wega ni kureretwo muthenya wa rucio no gukorwo kwinamo no kuratuika ni gwamba kurugamio guthiaga atia riria gwakorwo na maundu ta macio. Uhoro wa maandamano ni uhoro hutagia huka kana wanahutia huka no na njira nene muno. The last year tu ni ukumenya ari huka witu woragirwo Boniface akiendia tu mask na mauma maandamano mega na ho aendagia mask nie personally tondu uhoro ucio ni ndagitwaranire naguo ndari hau uguo audio ni tukinyuaga cai hau twihithite tear gas mwanake ni urona agikira bara akiendagia mask agicoka thutha ndagika nini ukaigwa mwanake ucio ni arathwo uguo uhoro wa maandamano ni utuhutĩtie ninge hario o hindi yo kuri andu aya ndona makirangirwo mahana ta marangirwo ni thigari metagwo goons mikora gathie ekahingura kinya thitoci twigatua thito iria huka maigaga indo icio makanyarira kou iria inge makaiya uguo ni tukoragwo tugikihutio ni maandamano ninge muthenya ucio wa maandamano ithuĩ tutirutaga biashara tondu ndukiri mundu ukienderia andu maraikirio tear gas kana andu marora uguo tukoragwo tu affected na njira nene muno na ithuĩ umenye turi andu aria mendagia umuthi kiria ndiriri ya hwaini tukoragwo tuthukumite muthenya ucio uguo ngiaga guthukuma muthenya ucio kwina possibility kwiko gutiratigarite kamutu muthenya ucio ngi kwina possibility no wage gya kuria ni andu aria meragwo from hand to mouth uguo maandamano matuhutĩtie na njira nene muno na tondu turaigua ta kungikorwo namo kana ta matagakorwo kuo ithuĩ tutingiuga makorwo ka matigakorwo tondu na mwandu aria maraandamana mena itumi njiganu cia kuandamana na ni katiba na uhoro ucio kiri katiba-ini ya Kenya tungiuga ati aikone gwakorwo na maandamano thigari heane security ya kuigana na thigari citige kuhitha goons kana mikora tondu gutikiri undu tutoya ati ni mahithaga goons na goons acio nio macoka magathie makaiya tauni teno thigari cingienda gukorwo ati gutire undu muru guthie na mbere no mahote magienda tondu ni aingi no riu hindi iria matwarana na andu mena miti ati ni andu mararangira na ti kurangira mararangira ni kuiya uhoro ucio gakorwo ri muritu muno thekio twambe tukinyie hau ni gwikiria turaikiria oro hanini no tutanagikorwo tukihumuka njetikiria nguririkanie na ngumenyithie uhoro mwega tariki 23 na tariki 24 mweri uyu wa gatandatu mwaka uyu kambuni ya Pwani Oil hamwe na Kameme Kayuka muingi maragucerera matura ma Olkalau kuria maragikorwo makinyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maguta maria makoragwo mari soft na matigagirira ng'ombe yaku nirakamika na njira njega ati ona ndingihitha iria. Oho Pwani Oil ni magakurehera Ama Energy ino ni supplement iria irahe ng'ombe yaku hinya iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri uguo ikongerera production kogwa ikorwo wi muikari wa kuri uguo Olkalau ugagikorwo ukimenya no giteithike na ugi ucio na nyingi hihi thogora wa iguru wa maguta ni uragikorwo ugiguthinia kana hihi wi ndereba wa taxi matatu ona kana wi mutwarithia wa ngari yaku kiumbe Autogas ni moe ruo na thogora wa iguru wa maguta rehe ngari yaku Autogas Conversion Center umuthi Githurai 45 station Gafati station Gafati plant hari uguo Thika Road na kwina exclusive offer wauga waigwite ndumiriri ino gwa Kameme ugatugwo na gas full tank ngari yaku ya convertwo riria wa convert ngari yaku no wikire gas kiyoro-ini o giothe kia Autogas ta Autogas Kayole Autogas Gafati na Autogas Northern Bypass hakuhi na Kamakis kana gwa Autogas
neo Ola Buruburu, Ola Pangani na Ola Ngong Road. Uhonokagia gicunjĩ kĩa 60 kuga 60% ya thogora wa maguta 1 liter ya gas ugakimenya nĩ igana rĩa 5 na ugagika mathabu mbeca iria ũgũkĩhonokia ugakiona nĩ nyingĩ. Nĩ maragikorwo magikunyitithania na finance ukarihagira o kahora. Hũra thimũ namba gibugu 8 gibugu 7 2 gibugu 995 kuga 0800 720 995 ko book session yaku. Autogas powered by Proto. Kuhomoka no niturashoka. Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. Bingo. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Waigua firigio hatiri undu tangaja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamwe-inĩ nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco.
Mukai rĩu na drama ona cigamba niamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũikĩria hamwe naniĩ na nyingĩ gũcokereria hamwe naniĩ ngakũririkania gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tabarĩra nĩ ya hũmũka na gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria na niĩ wanyu mũnjĩtaga Wangari wa Njenga. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngakũririkania no twamũkĩre nginya mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, YouTube nĩ Kameme TV. Ngwĩraga ũguo nĩ ũndũ no ũkorwo ngari-inĩ he andũ nyonaga makĩngeithia ũguo magakĩnjĩra meroragĩra harĩa ũguo screen-inĩ ya ngari yao, angĩ magakĩnjĩra nĩ thimũ-inĩ kana laptop kana tablet, o harĩa wĩroragĩra no twamũkĩre nenda cia ũkinyanĩria ona mahinda me mothe. Ona ũngĩkorwo nĩ wagĩcererwo rĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na nĩ ũkwamũkĩra ũhoro wĩ wothe. Tũragĩthiĩ na mbere gũikorwo tũgĩkĩmenya ũhoro wa wonjoria wa Nairobi mũno makĩria hawkers na nyingĩ mũno makĩria andũ arĩa magĩkoragwo magĩthiĩ gwetha ũboco mwena wa Gĩkomba. Kwa ihinda rĩrĩ twĩna mũgeni na rĩu nĩ mũhĩrĩga wa Sara, tũgĩkorirwo tũkĩmenyana na mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Tũkĩigue mũhĩrĩga wa Sara nake etagwo atĩa, arũgamĩrĩire gĩtĩ kĩrĩkũ na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio wa Gĩkomba. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa nĩ mwega mũno, Wangari wa Njenga. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Karibu, nĩ twakena gũgĩkorwo twĩ nawe na tũgakena kuona wĩ mũgima na wĩna thayũ. Thank you. Ningĩ ndawaranĩrie na mwĩroreri ũmwe wĩtagwo atĩa na ũrutagĩra kũ? Mwĩroreri wa Kameme TV ndakũmũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Marĩtwa nĩ Jane wa Mũturi, mwonjoria kũrĩa Gĩkomba na mũrũgamĩrĩri wa importers na small traders nĩ warĩa a mĩarĩro kũrĩa kũrahĩire. Niĩ ndĩmarũgamagĩrĩra ndĩ ta mwonjoria ũrĩa macapurayagĩra mĩrigo ya kwendia. Gacokia ngatho nĩ kũheo kanya gaka nĩ Kameme TV na nĩgetha tũhote kwaranĩria nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ ũndũ wa mwonjoria wa Gĩkomba ũrĩa ona thaa ici no akĩrĩ na tũmageria aragerera, na nĩkĩo ndangĩcererwo nĩ tondũ no gũgĩaka tũraka nĩguo tũtiĩ tũrarĩkia. Asante. Thank you na poleni sana. Nĩtũĩ mwaki nĩ ũkaga no kaharagania, ona no wage gũtiga kĩndũ ũtigaga rĩmwe mũhu, na icio nĩ investment cia andũ, nĩ ciringi ya andũ, nĩ harĩa mũndũ ethagĩra ũboco. Koguo no wagĩkinya mwena ũrĩa megũkorwo mere pole kuma gũkũ gwa Kameme na twĩ hamwe mũno makĩria. Rĩu nĩ kũrigithagia rĩngĩ maita maingĩ nĩ iguaga andũ makĩũria mwaki ũyũ umaga kũ, nĩkĩ gĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mĩaki ĩno, tondũ twaikaranga nĩ wĩiguaga nĩ gwatuthũka mwaki. Ni ũngiuga atĩa? Wa mbere nĩ wega mũno Wangari nĩ kũhe kanya gaka ga gũkorwo ngĩaranĩria na TV ya andũ a Mount Kenya. Nĩguo. Na TV ĩno nĩ tuge out of 100% ya andũ a Mount Kenya nĩ tuge 90% they are follower, nĩ marũmagĩrĩra TV ĩno, na nĩ ndacokia ngatho mũno. Thank you. Gũtũhe kanya gaka tũrĩ ta andũ a Gĩkomba kwaria na nĩgetha mateta maitũ makĩiguĩke. Wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ, mwaki ũyũ nĩ ũhanĩkĩte maita maingĩ. Tũngĩcoka hana hau kabere, niĩ ndanjĩrĩirie hau hanini, ndanjĩrĩirie kũrĩa cio kĩanda kũu raiguire nĩ kũrahĩa, ngakũra ngakinya nginya haha rĩu nginyĩte.
na reke ngwire ndaherirwo nĩ maita makinyĩte mana. In a duration of 3 years, maita mana. Niĩ mwenyewe Jane wa Muturi nĩ ndarĩhĩrĩirwo maita mana. Oh my. Na ũngĩherwo maita mana, ikoragwo it is a trauma. Nĩ kĩũndũ gĩtũmaga andũ aingĩ mahahũke, angĩ ona makarwara. True. Nĩ tondũ wa mbere kũrĩa nĩ igua nĩ structure, nĩ ibanda. Ibanda cirũgamagio kĩmwe, mũtĩ ũmwe na ũrĩa ũngĩ na ũngĩ thutha, mbaũ na gũkũ igũrũ mabati. Koguo ũngĩrora ũrĩa gwakagwo rĩ, kũndũ kũu gũtirĩ insurance ĩngĩ insure such a kĩrĩa temporary, na kibanda gũtirĩ insurance company ĩngĩtĩkĩra. Koguo rĩrĩa waigua mwaki ũcio no wakana, mwonjoria ũcio athiaga hathara. Rĩu I come to your point. Yes. Woria mwaki urehagwo niki? Mwaki ũcio twanaikara thĩ mũno makĩria, na the body iria itiganĩte cia bũrũri ĩno, one being our great county, tuikaraga thĩ maita maingĩ na andũ a disaster, tugaikara thĩ na chief officer, na tugaikara thĩ na andũ arĩa angĩ. Nĩ tukiuga achievement ĩmwe nĩ makiugire atĩrĩrĩ, gũtiarĩ na fire station. Ngĩarĩrĩria ũhoro wa fire station, nĩ ĩgĩakwo. No tondũ yakirwo 70%. Up to date, na rĩu ĩrathiĩ mwaka wa kerĩ, ndĩrĩ yarĩka. That means andũ arĩa marĩ hau nĩ maingatirwo, fire station ĩgakwo, no thaa ici tũraria hatikoragwo maĩ na hatikoragwo kĩndũ. That means that is a double tragedy. Tondũ wa mbere maingata andũ arĩa mararĩ ho, andũ acio matiga kũrutĩra wĩra hau, nĩ moka nĩ maka, mahũthĩra resources cia thirikari, na resources icio cia thirikari itinateithia mũndũ wa Mwarĩrũ. Mwaki ũyũ ithuĩ tũgĩciria rĩ, nĩ tuonaga mwaki ũyũ kĩndũ gĩtagwo illegal electricity connection nĩ koragwo ĩrĩ main factor. Tondũ kũrĩ thitima nyingĩ itambĩtio. No thitima icio itirĩ mita handũ. Koguo rĩrĩa kwagĩa na anything to do with ĩtagwo short, andũ acio engineers maciĩtaga short cia thitima. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na such thing, na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga mabati. Nĩ ũrona rĩu mwaki wa thitima na mabati. Mwaki ũcio na nguo, mwaki wa thitima na mabati na nguo na mbaũ. Rĩu nĩ ũrona nĩ ũgũtamba biũ. That is one point. Illegal electricity connection. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, na nĩguo ũndũ ũrĩa ingĩenda niĩ thirikari ĩrore mũno, na no nyende nginya mũtongoria wa bũrũri akinyĩrwo nĩ message ĩno. Niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Gĩkomba security yakuo tũtirĩ twakorana na official security atĩrĩa tũngiuga this is a registered company, ĩrĩa ngĩrwo this is a body whereby andũ a Gĩkomba marutaga security men and women from. Atĩ ũndũ ũngĩhanĩka rĩ, which company will be responsible? Ũndũ ũngĩhanĩka rĩ, ta rĩu mũndũ athiĩ hathara nene rĩ, kambuni ĩrĩa ĩheanĩte rĩ, nĩ ĩragwo no nginya you compensate. Rĩu thaa ici Gĩkomba gũtikoragwo ũndũ ta ũcio, ta rĩu party ũraiguire ĩhĩte. Kũrĩ party yebangire ya mwena ũrĩa ũngĩ wa Mũrĩmo, andũ tũrĩ maita merĩ, warũga rũĩ mwena ũcio wa Mũrĩmo nĩ mebangire. They are very organized and congratulations, na makĩgĩa na security body ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra kũu. Koguo kũu leadership yaku nĩ njega.
mwena ũyũ ũngĩ na nĩguo ũheaga maita marĩa maingĩ security thĩ na niĩ nĩ ngwaria na njarie na ũrũme mũingĩ tondũ gũtirĩ mũtongoria kĩguoya ona our president William Ruto gũtirĩ mũndũ ũtoĩ our president ndarĩ guoya na niĩ ndirĩ guoya na ũndũ ũyũ ndiraria ngĩtigĩraga tondũ nĩ ndĩrenda gũteithia andũ niĩ nĩ nguga na kũringana na ũrĩa andũ mandũmĩte arĩa me harĩa nĩ marauga no mende kũvote matirĩ na nĩ marenda gwĩthurĩra atongoria ao tondũ marauga atongoria amwe arĩa maikarĩire gĩtĩ kĩu mamakoririo hau mĩaka nenda mĩaka rudi matiendaga gũcenjio na nĩ marahoya gũkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩũka angĩkorwo wĩ hau wĩ leader na nĩ ũratongoririe wega gĩthurano kĩngĩkwo kĩngĩ-rĩ ũgĩcokio rĩ kaĩ hakĩrĩ na thĩna no angĩkorwo wĩ harĩa gĩthurano-rĩ wage gũcoka-rĩ it shows there is vote of no confidence koguo niĩ main two factors na thirikari ĩngĩbuata ũguo ndauga na niĩ nĩ njaragia ti rita rĩa mbere gũgĩũka thĩinĩ wa media nĩ njaragia mũno media na ona thaa ici nĩ ngwaria na njuge thirikari ĩgĩkorwo nĩ ĩrenda kũnina mwaki wa Gĩkomba nĩ ũkerore connectivity ya thitima na ĩcoke ĩrore leadership tondũ kũrĩa gwitũ Gĩkomba arĩa me kũrĩa othe maugaga their chairman na ona kũngĩũka ona okorwo nĩ county government kũgĩe na mũcemanio nĩ kũgĩaga na conflict of interest no kwaria no takwaria it is not in order koguo niĩ nĩ ngiuga atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩyo yũkaga through gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa wahĩrwo-rĩ nĩ igue ĩrĩ na jukumu ya kũingĩrĩra tondũ they are part we all of us belong to this government we all belong to this government na thirikari ĩngĩona angĩkorwo hatirĩ na mũbango marebanga naguo arĩa kũrĩa-rĩ niĩ no njũrie thirikari na gĩtĩo no yũke chipin na put things in order na nĩgetha mwaki ũcio no ũthire ũguo noguo ndekire mwena ũrĩa ũngĩ makĩbanga mwena wa iratũ nĩ mebangire na ndĩrĩ waigua mwena wa iratũ kũhĩte no mwena ũyũ nĩ ũhĩaga mũno you need to ask yourself a question why no niĩ nĩ njũĩ thirikari ĩngĩingĩrĩra ĩke reshuffling acio maugaga nĩ macagũrirwo na gũtirĩ mũndũ wa macagũrire mambe mehere okorwo nĩ marutĩte wĩra wega magĩcagũrwo rĩngĩ no kũgĩe na new leadership ĩramenyeka nginya nĩ thirikari asante nĩ woni mwega na ngũĩhoka mwĩroreri nĩ aragĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩthikĩrĩria na mathaa namo matietagĩra nginya mũthamaki marahanyũka na igua twĩ na ũhoro mwega secretary Bona Francis Gacaja ndona nĩ ũgũtũhe ciugo cia mũthia ona woni waku na industry no ya gũkũ wonjoria wa Nairobi na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie na ciugo cia mũthia mathaa nĩ mathira rĩu gũkũ Nairobi njuge no tũraruta wĩra ona akorwo biacara ndauga nĩ nditũ biũ na tuge atĩ nĩ he hĩndĩ kũrakĩrĩ kũritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya kaunti ĩragiaga andũ mũno no rĩu nĩ tuona ithuĩ nĩ twaikarire thĩ na county government na tũgĩnina maũndũ maingĩ tondũ hĩndĩ mbere biũ andũ hũkanĩirwo nĩ cioragagwo mbere biũ ciahũragwo na tear gas maũndũ macio tũkĩnina ũguo nĩ gũthiĩte kũhũthĩte rĩu hũka nyingĩ cia back street na iria iragĩthiĩ igakĩenderia kinya barabara-inĩ-rĩ ona ciakĩingatwo itirakĩingatwo na njĩra ndũru mũno na njuge ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ mwegega rĩu na gũkahũtha hanini no gũkĩrĩ andũ angĩ bado maragĩũka makĩnyita tuhũka he thigari ciũrũraga cia Central kana Kamũkũnji cionaga anake anini na nĩ hũka igathiĩ mohanĩtie ũguo na njiguaga gũgĩtwo kamũgithi andũ acio nao makwenda marĩrio merwo
onjoria gukorwo ati mundu ni ahuruka ti kuga ni agirwo ni kunyitwo ni thirikari ni tutekaga break ria twi kuu uguo na andu angi department ingi bado ya kanjo ukirite muno ranyita andu na njira njuru mareitwo andu environment a dumping mom o mathie makora mundu ati arendia kindu gia kuria makamunyita na kindu kiretwo dumping magathie kumuhura ngiri 20 uguo andu acio nao matigane na maundu macio na tondu ni njui ni mathikagiriria kameme ni njui kija ona mutongoria wa county ni okakinya guku Media Max gutuike andu acio matige guthie na gacira kau ni turaikarite wega no riu ni marathie mathukite reke tuwe uguo na andu na wa mwariro ta riu akone rucio kwina maandamano ithuĩ tuthie na mbere na kuiga thayo wakone wako maandamano wako gutigako tuthie na mbere na biashara citu twina thayo na tuthie na mbere na kwendana tukiroraga uria ungi ugathie ndikitie niguo aya na tukimenya ati tugerekeire kinya mwaka uyu ungi mwaka wa githurano tuthie tuigite thayo na tuthie tukimenyaga riu tukorwo tukirora ithuĩ enyewe na riu nie ndeta Gacanja kana Secretary General wa Hawkers ningukorwo ngioya gite kiu gia MCA wa CBD uguo manyitirire umwe wao na kinya aria angi othe amatuka kuu tondu ni moe tuigite thayo ntwarehire thayo manyitirire nigetha gite kiu ndoya ninguhota gukongerehe thayo na iguano na Nairobi ithie na mbere na kwagira. Asante sana. Thank you muno makiria and all the best. Thank you. Na social media ine ciothe njetago Francis Gacanja. Okay. Uguo ngithie Facebook, uthie TikTok, uthie X, Instagram, njetago Francis Gacanja. Na ngoragwo ngihunjia thayo hindi ciothe. Ona ndoya gite kiu kia MCA wa CBD. Nguoya na thie na mbere na kuhunjia thayo. Wow. Asante sana. Thank you. Rathimo makiria. Ciugo cia muthia na undu uria wa bata ungienda gututiga naguo na nyingi andu mangi gubatara ri wonekanaga ku. Okay, ni thengiũ muno ni undu wa kanya gaka watuhe kwiyaria tuli aruti a wira kuria Gikomba. Ni uria ingienda kuga rucio ni twerwo tutire wira ni tondu kuri na vurugu thiĩ kana ingikiuga vurugu tondu ithuĩ kuria Gikomba tutiendaga maundu maingi tuli andu merutagira wira na tungigwa kuri na ga tension hanini ni tugaga kaba tukihinge wira koguo ni undu wa safety ya mawira maitu tukona ni kaba tukihinge ni undu wa gukiiga thayo tondu ithuĩ tuli andu a biashara tutiũĩ undu ungi na hau niho turiaga. Undu uria ingienda kuga ni ati andu a Gikomba tuige thayo onokorwo thaa ici gutire kindu andu acio gutire kindu mone maikitie muhuko mwaki ucio wonekire Sunday maka kuma Monday Tuesday umuthi ni Wednesday rucio naguo ni maandamano riu no Monday na andu aya ni it's hard to mouth andu aria mendagia marite koguo ngauga mwiyumiriria andu a Gikomba Ngai witu ari oho na niwe uri na kiugo gitu kia mwisho muige thayo ona muthenya wa rucio tutikwenda kuona maundu maingi thiini wa Gikomba ni tui Gikomba ni kugiaga na maundu maingi monekaga ta gunci cigoka muno no tukuhopu rucio gutire maundu ta macio. Thank you muno. Thank you so very much na wagikinya origi ngwire umahe pore citu. Thank you muno mwiroreri wakwa ni gutucagura guku gwa Kameme TV muno makiria tabarira ya humuka gaturu ka wonjoria na ni wanyu wa Ngari wa Njenga kagienda ririkana tucemanagia wa gatatu wa kana na wa gatano na nigetha tukiumirie reke ngorwo ngimumenyithia uhoro uria ndirakimũririkania ni undu wa andu aria makihatiririkite ni undu wa maguta. Ni turakimenya hihi thogora wa iguru wa maguta ni uraguthinia kana wi ndereba wa taxi matatu ona kana wi mutwarithia wa ngari yaku kiumbe
Autogas nĩ moirwo rwa thogora wa igũrũ wa maguta. Rehe ngari yaku Autogas Conversion Center umuthi Githurai 45 station kana gabati plant harĩ ũguo Thika Road. Exclusive offer wauga atĩ wagikorwo ũkĩigua ndũmĩrĩri ĩno gũkũ gwa Kameme ũgatugwo na gas full tank. Ngari yaku ũgakĩmenya hihi nĩ yagĩkorwo ya convertwo, na rĩrĩa wagĩkorwo ũgĩconvert ngari yaku na wĩkĩre gas kĩyũro-inĩ o gĩothe kia Autogas ta harĩ ũguo Kayole, harĩ ũguo Gabati kana Northern Bypass hakuhĩ na Kamakis, kana kwa Autogas nĩyo Ola Buruburu, Ola Pangani na Ola Ngong Road. Ũhonokagia ciringi kana gĩcunjĩ kĩa 60 nĩ kuga 60% ya thogora wa maguta, harĩa tũrakĩmenya rita ĩmwe ya gas nĩ ciringi 105, na weka mathabu maku ugakiona ni ukuhonokia mbeca nyingi o wega. Na nyingi ni turagikorwo tukikunyitithania na finance ugakiriha o kahora na no ugikorwo ukihura thimu namba gifugu 8 gifugu 7 2 gifugu 995 kuga 0800 720 995 ukabook session yaku. Autogas powered by Proto. Na nyingi aikari a Olkarao tukamenya tariki 25 na tariki 24 mweri uyu kambuni ya Pwani Oil hamwe na Kameme Kayuka muingi ni maikorwo magigucerera matura ma Olkarao kuria maranyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria na magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milk Jelly, maguta maria makoragwo mari soft na matigagirira ng'ombe yaku ni rakamika na njira njega o ate ona ndingihitha iria. Oho Pwani Oil ni marakurehera supplement ya Ama Energy. Ino ni supplement irahe ng'ombe yaku hinya iria irateithia ng'ombe yaku igagikorwo ikiongerera production. Na riu mau ni maundu mega ungigikorwo wi mwena ucio no wikinyie itikira gucemania hamwe nani muthenya wa rucio Ngai enda na mukigie na hwaini muthaka. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Selenium inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, koma, fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi. Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma, fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power, pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmer's Choice Pork inayopatikana kwa stokist, butchery au supermarket kote nchini. Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi.
kuma rũcinĩ tene a Kenya marokaga kũroka mawĩra-inĩ mao o rĩrĩa maratete nyina, o mũndũ akĩhoga kwĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. O ta andũ arĩa angĩ, John Kimani arokaga kũrĩmia na ngari ĩno yake ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu, no ũndũ wa mwanya nĩ atĩ o kahora nĩ athiĩte acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra.